Ngirimiti ya ũiguano wa maũndũ matiganĩte nĩ kĩambire gũtharara mĩaraho ya ũmũthĩ gũkũ amwe a amemba kamĩtĩ ĩno monekanire kumũrũrũka na matiganĩria mĩario ĩyo. Nĩ gĩikaro kĩa mwanya gĩa kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩgiĩ mĩario ya gwetha ũiguano wa maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mateta na njatũkano gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri na kĩrĩa gĩgwĩtĩtio nĩguo gwĩkĩranĩrwo ngirimiti ya ũiguano wa maũndũ matiganĩte marĩa kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka mbere ya ihinda rĩrĩa mahetwo kĩwatho gũthira. No na kũrĩ ũguo gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩambire gũtharara mathaa-inĩ ma mĩaraho ya ũmũthĩ gũkĩrĩkana amwe a amemba a kamĩtĩ ĩno nĩ maumũrũrũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ona kũrĩ ũguo maũteanĩirie makiuga marĩ na mwĩhoko wa gũkinyanĩria ũiguano maũndũ-inĩ matiganĩte. When we came in today, we were hopeful that we'll sign at around midday. Unfortunately, our technical teams needed a bit more of time to go through the instruments and the final text of the report. So they've asked us to give them some time, up to maybe around 4, 4:30. Then at 5 o'clock, we'll be back here, conclude on the issues and, God willing, sign. It is just a practical thing, and some of us have been involved in these things. In fact, to be honest, I'm very surprised with the speed with which this committee has moved, thanks to the commitment on the part of the committee members and also the secretariat and the technical teams, right? So this ordinarily should even take time through midnight up to tomorrow. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na nginya thaa 6 cia ũtukũ wa rũciũ gũkorwo ĩiguithanĩirie na gwĩkĩranĩra ngirimiti maũndũ-inĩ marĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka, ũndũ ũrĩa maugĩte ti wĩra mũhũthũ makoretwo naguo wa kũharĩria riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũgacemanio mbunge-inĩ. We are determined to conclude our work today. And so we have decided then to, oh my goodness, we have decided to postpone discussions now so that the Secretariat can finalize the product. The final product is our report. That such an exercise is not a very easy task, but we can assure the country that so far so good, all is well, we are on course. Remember, like His Excellency has said, we have up to tomorrow midnight, 26th. Ũndũ ũrĩa ona kũrĩ ũguo ũkoretwo ũrĩ kĩenji mũtĩ harĩ mĩario ĩno akoretwo arĩ ndereti ĩgiĩ ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩbatiĩ kũgũithio, kuona atongoria kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ no makagũithia riboti ĩno mbunge-inĩ wona akorwo ndĩkendekithia njĩra cia kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Hiyo ripoti Ichung'wah anataka kuleta kule bunge, hiyo ripoti ambayo ametengeneza wakiwa na akina Kalonzo Musyoka, kama haitakuwa na maneno ya one man one shilling one vote, Wamuchomba anaomba ruhusa kutoka kwenyu niangushe asubuhi na mapema. Riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo gũgacemanio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na ĩrĩa ya Senate nĩguo kwarĩrĩrio na gũikĩrio kura thutha wa kwamũkĩrwo na kũhĩtũkio nĩ atongoria mĩahũ yerĩ ya kĩũteti bũrũri-inĩ, Raila Odinga wa Azimio na President William Ruto mwena-inĩ wa Kenya Kwanza. In addition to the report, it's also the draft legislation, if you like. We call them the legislative instruments, which should go hand in hand with our report. So all of this means some very serious work, and we don't want to end up with a half-baked document. God willing, sign on the report and release it to the country so that they can see what we have agreed on, what there were divergence of views on. What we have not agreed on. Exactly. Yeah, we are as open and as transparent. It will all be captured in the report, and we went through all the issues. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari nĩ kwaga mĩbango mĩagĩrĩru ya kũng'ethanĩra na mbura ya El Nino ĩrĩa ĩraura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na oho agĩthiĩ na mbere na gũkũmithia ngirimiti ya thũgũrĩ ya maguta ya thirikari gwa thirikari ĩrĩa thirikari ya Kenya ĩkĩranĩire na mabũrũri ma Kĩarabu. Akĩaria arĩ mwena wa Nyanza, Raila nĩ okĩrĩire mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ kwaga kũrekereria mbeca cia gũtiria mũingĩ kumana na morũrũ ma mbura ya El Nino kũrĩ thirikari cia kaunti, akiuga no nginyanagia thirikari ĩrekererie mbeca ici. Raila ningĩ no ahinyĩrĩirie matikũhũmũka nginya matigĩrĩre President William Ruto nĩ aigua kĩrĩro kĩa mũingĩ wa Kenya. ODM Rongo constituency. Poleni sana. Iluonga ni Malano Gega, Aragano Ruba. Asante, asante. The Right Honorable former Prime Minister wetu mbunge jirani. Wewe ambia rais, watu wa Migori County, watu wa eneo ya Kuria wanahitaji cost of living iende chini, wanahitaji ajira. Aseme ama asiseme? Na hakuna mtu ambaye tunaweza linganisha na baba. Iko mtu tunaweza linganisha na baba hapa Kenya ambaye amefanya kazi yote ambayo amefanyia Wakenya ya kuleta katiba mpya, kuleta demokrasia, kupigania Wakenya maisha yake yote. Hii watu ambayo wanaingia tu juzi juzi hawajui baba amefanya kazi gani. Sasa amesema watu 60 tayari wamekufa kwa mambo hii ya mafuriko, lakini hawa jamaa wanalala kwa kazi. Mmoja anaitwa ati Bwana Gachietha, yeye anakaa kule anajaribu kulaumu magavana, lakini magavana hawajapewa pesa ya kuangalia hii mambo kasa ya mafuriko. Pesa haiko, jamaa wanalala kwa kazi. Mafuta wanaleta kutoka huko Arabuni, hiyo mafuta wanaleta na wanatoa, wanakula rushwa huko, wanakula rushwa kwa hiyo mambo ya mafuta. Kwa hivyo hao jamaa wameshindwa na kazi, bado wanalaumu Uhuru, lakini Uhuru alienda nyumbani. Kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ KNEC nĩ ĩheanĩte thikũ 30 kũrĩ thukuru ona kana aciari arĩa matanaiganĩra na maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE makorwo makĩandĩkithia mateta mao na kanjũ ĩno. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Bloomington mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩkĩtie kwandĩkĩra kanjũ ĩno marũa magĩteta maumĩrĩra ma mũrutwo ũmwe ũkũrĩkanĩte ta Leticia Chebet kũrĩa morĩtie kanjũ ya KNEC gũthũrima rĩngĩ maumĩrĩra make. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Thikũ 2 thutha wa ministry ya gĩthomo kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE, rĩu kanjũ ya igeranio nĩ ĩhete aciari ũndũ ũmwe na mathukuru marĩa mangĩkorwo matanaiganĩra na maumĩrĩra macio ihinda rĩa thikũ 30 makorwo mandĩkĩte mateta mao kũrĩ kanjũ ĩno. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kanjũ ĩno gũkinyanĩria na rĩu nĩ marĩkĩtie gũthondeka marks cia arutwo 133 arĩa maumĩrĩra mao marakorirwo matarĩ na marks cia subject imwe. Riboti ĩno ĩgĩtarĩria ũmaki wa igeranio ndwarĩ na mahĩtia ĩndĩ thĩna waumanire na kũhagũka kwa mĩtambo thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa yonanagia maumĩrĩra. Rules and regulations we are following are countrywide. They are not targeting any given individual or any given community or any particular county or any given school. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru hamwe na aciari a Leticia Chebet mũrutwo thukuru-inĩ wa Bloomington mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu monanĩtie kwaga kũiganĩra na maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩake. I really did not expect such marks because I knew I had prepared very well. I had worked tooth and nail. We believe that there are some human errors that happened in the Kenya National Examinations Council. Maumĩrĩra ma Chebet monanĩtie aregwatĩire marks 303. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ John Kariuki akiuga nĩ arĩkĩtie kwandĩkĩra kanjũ ya KNEC marũa akĩenda maumĩrĩra macio marorwo kerĩ kuona marerĩgagĩrĩra marks makĩria ma 400. She's so much traumatized. When she got the results, she could not believe that those were her results. Every learner is supposed to be given what they deserve, and therefore we really hope that they are going to hear us out and do a review of the marks. Thukuru ũyũ nĩ ũmwe wa iria ikoretwo igĩka wega maumĩrĩra-inĩ ma kĩgeranio gĩa KCPE kaunti-inĩ ĩno, rĩu makĩenda kanjũ ya igeranio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki gwakinya nĩ ũmaki na ũrekereria wa igeranio. We should not have this hurrying up of releasing the learners' exams like they do in the grade 6 assessments, where they take time, they give individual schools report, individual learners report. I think they should go in that direction. We are 99.9 perfect. So what we are going to give the country this particular year is credible exam where integrity has not been compromised in any way. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩrathingata kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa woragirwo nĩ mũndũ ũtoĩkaine. Aciari a Gabriel Wanjiru kana Abigail Wanjiru maugĩte mathiĩte mathiko na magĩtiga mwana wao na ciana cia mũciĩ marigainie, no thutha wa mwana wao gũcokio hwaĩ-inĩ atekũigua wega na thutha ũcio kũguthũkio thibitarĩ agĩkua. Oho bamĩrĩ ĩno no ĩrekũĩra Abigail nĩ ahahamirwo kĩmwĩrĩ kuona ndarĩ na nguo cia thĩiniĩ agĩcokio. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Ihoya rĩa mũciari wothe arĩ mĩhang'o-inĩ yake nĩ gũtiga mwana wake atarĩ handũ na kũmũkora arĩ o mũgima, no kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gĩathũgũ gĩcigo-inĩ kĩa Mũkũrwe-inĩ no ihoru na kĩgirĩko thutha wa gũtiga mwana wao e muoyo na gũcoka kũmũkora e hatĩka-inĩ. Kũringana na bamĩrĩ ya Abigail Wanjiru, kairĩtu kararĩ ka mĩaka 4 mũthenya ũrĩa mwana wao akuire kwarĩ na mathiko hakuhĩ na mũciĩ kwao, na magĩtiga Abigail agĩthaka na ciana cia mũciĩ marigainie, no thutha wa gũcoka mwana wao ndamenyekaga kũrĩa arĩ. Kwa mtoto mzuri alikuwa tu anacheza huku na watu, lakini hiyo siku mtoto wangu nikamwacha hapa na mtoto wa jirani, nikamwambia niangalizie mtoto. Sasa wakati nilimuuliza mara ya tatu akaniambia Shiro alirudi hapa. Mimi sikupata Shiro, nikaanza kuulizia watu hapa kama ameona Shiro. Mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ, mwana ũmwe wa mũciĩ marigainie nĩ arehire Abigail atekũigua wega na makĩmũguthũkia thibitarĩ ya Mũkũrwe-inĩ, no thutha wa gũkinyio Abigail agĩkua. Mama akafanya haraka akabeba mtoto akakimbiza akaleta Mũkũrwe-inĩ hospital. Kufika hospitali akaambiwa kwamba mtoto hayuko na sisi. Wakati nilienda Shiro nilimchukua nimpeleke hospitali, lakini Shiro alikuwa anapenda kwenda kanisa kuomba sana, alikuwa anatuombesha hapa usiku tukienda kulala. Mimi ningeomba tu justice ya mtoto wangu ionekane. Aciari a Abigail maugĩte kwĩna ũhotekeku mwana wao ningĩ nĩahamirwo kĩmwĩrĩ kuona agĩcokio mũciĩ ndarĩ na nguo cia thĩiniĩ iria marĩkĩtie kuona mũtitũ-inĩ ũrĩ hakuhĩ na gũcineana kũrĩ maabithaa arĩa maratabania ũthuthuria. Polisi kutoka ile siku walitoka hapa hawajarudi tena, hawajaongea kitu ingine kuhusu hiyo maneno, lakini wanasema tu watakuja. Pale mbeleni kidogo lilitendeka hapa hapa tu Gĩathũgũ, hapa hapa Igana, na hiki ni kisa cha pili. Ndio maana tunasema pengine kile ambacho kinasababisha zaidi ni kwamba kuna matumizi ya mihadarati. Nĩ ndeto OCPD wa Mũkũrwe-inĩ Julius Achuka ekĩrĩte mũkonde akiuga mũndũ ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo atabanĩtie gĩko gĩkĩ nĩarĩkĩtie gwĩthara thutha wa kũmenya nĩarethanwo nake. So far hatujakamata mshukiwa, sababu mwenye alishukiwa ni kama amejificha, bado hajapatikana. Ripoti ya daktari bado tunangojea, sababu mtoto alikuwa tayari amehaga. Kwa hivyo tunangojea postmortem ndio tutaweza peana ripoti kamili. Kwa ihinda rĩrĩ maabithaa a borithi metereire riboti ya ũthuthuria wa postmortem nĩguo kũmenyeke ũrĩa mwana ũyũ akuire. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria tũgakĩhoka ũthuthuria wa kinyi nĩ ũgũkorwo ũgĩtabanio nĩguo bamĩrĩ ĩyo ĩkĩone kĩhoto kĩao. Twĩtĩkĩrie twambe tũgĩikĩrie oro hanini, nĩ tũgũcokereria oro rĩngĩ. Stream iko mkononi. Shows zinashika, raha ya kila mtu. Relax. Kila kitu iko. Movies za ile mood unadai. Series ziko na edge of the seat action. Na maestro wote una like. Mechi yako na sports action yote.